wazazi wenu. Na hau kabere gicunji kia 2.5 harĩ igana kia mbeca cia ũkũria wa matura NGCDF kiagayagirwo mwena wa ũkũria wa mathako matura-inĩ, no nĩ kĩeheririo na gĩgĩtwarwo mwena-inĩ wa wonjoria wa kĩrĩu nenda-inĩ. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga nĩ egũtwara ndereti mbunge ya gũcokia kĩgĩna kĩa mathako ũramati-inĩ wa ambunge tana hau kabere. Mbeca icio nĩ cieherio thĩinĩ wa NGCDF na niĩ no njũrie mbeca icio nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũtigio gĩtengo kĩnini, tondũ ndũngĩikara ũikarĩire gĩtĩ-inĩ hau. Mena hinya mũingĩ, nĩ mekwenda ciũga ciao cikorwo cigĩthakio na njĩra ĩrĩa cingĩthakio ĩno nĩ njĩra ya mathako, na makĩria mathako mena mũbango na mena umithio. Koguo niĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ ithuĩ mbunge na nĩ ngũkorwo ngĩrora na ngwandĩka mũswada ũcio wa kuona kana no tũcokerio mbeca cia ciana gũthaka. Nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maugĩte marenda kĩgĩna kĩa mathako gĩcokio thĩinĩ wa NGCDF. Kaunti prioritize mĩthako mũno ũrĩa NGCDF kana ambunge ma prioritizaga mĩthako. Koguo ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, sports cicokerio ambunge tondũ kidogo nĩ matũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya gũtuga timu cia Ruiru na ceki ya ciringi 200,000 kuma gĩkundi kĩa mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara. Tũgũkĩte kũgeria kũmateithĩrĩria, tũkoretwo tũkĩmateithĩrĩria kuona atĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa ligi iria ciagĩrĩire na nĩ twamateithĩrĩria na kĩndũ gĩa gũtũma makorwo me kĩharo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.